Aikari a Kathuri-inĩ imenti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru matũngirwo nĩ kĩmako kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ rĩrĩa matũngirwo nĩ gĩkuũ kĩa mũrangĩri wa gĩthĩi gĩa Kathuri-inĩ ũrĩa ũrahobanĩrwo na kũragwo nĩ ekinaĩ na ngonia 29 cia kahũa ka grade A kaiywo. Cibu wa itũra rĩrĩ augĩte makorete ngobia na kahiũ karĩa karekũĩrwo kũhũthĩka gũtabania ngero ĩno na nĩ gũteithĩrĩria maabitha a borithi kwambika uthuthuria makiria magiethana na ekũĩrwo. Waliweza kuiba kahawa ambayo ilikuwa tayari kulingana na chairman, ngunia 29 zilienda zenye zilikuwa store, na jambo la kusitikisha sana ni kwamba hata waliweza kuua watchman. Tulitembea mahali hapo tukakuta ni kweli watchman ameuawa, amefungwa mikono na amefunikwa uso na amewekelewa kwa kitanda akiwa na nguo zake zote na pia na viatu. Wenye wamefanya hiyo kitendo ni kama wameacha kisu, panga ambayo walikuwa wanatumia kukatakata hiyo mangunia, na pia kuna kofia inaonekana hapo. Arimi macakaĩte gwakĩrĩria gwa ciĩko cia kũiywo kahũa ithĩi-inĩ na mĩciĩ-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩramauna guoko, na hau makoria mũnini wa President Rigathi Gachagua gũkanarĩrĩria na kinyi mĩtaratara ya kũgitĩra thithino ya arĩmi kugerera kahũa karĩa kaigĩtwo thito-inĩ. Wakulima wamerudi kwa masamba kulima kahawa, lakini mambo kama hii ikiendelea, unajua watavujika moyo na hii kilimo itaharibika. Kwa hivyo tunaomba serikali itupe security ya kulinda hii factory. Tuwekwe mata, tuwekewe kamera, juu watchman akiandikwa anauawa. Sasa tuwekewe na serikali security ya kutosha ili inaangaliwa na kila mtu. Naomba tu. Munini wa president atanyitwo gũkanagĩa na kĩgomano na arĩmi a kahũa kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.